Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa ene ngari cia ũkui wa mũingĩ kuma gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri nĩwe Wilfred Kimotho nĩ atĩ thogora wa indo nyingĩ nĩ wambatĩrĩte na gĩkĩro kĩa igũrũ, ũndũ ũrĩa umanĩte na thogora wa maguta kwambatĩra. Nĩ ũndũ wa nyongerera ĩno ĩragĩire ya maguta nĩ tũcemanĩtie, tũkoretwo tũgĩka mĩcemanio kuma mũthenya ũrĩa tũragĩire maguta na nĩ tũkoretwo tũgĩka mĩcemanio kuma mũthenya kuma mweri 14 magĩtangatha mbei ici. Na ta kawaida mbei ĩkuongererwo ithuĩ twĩ biacara-inĩ na cost ĩyo yongererwo igũrũ ĩyo Wanjikũ akĩmenya nĩ mũrigo wake nĩ egũkuithio, tondũ kĩrĩa twĩkaga twĩkaga kĩndũ gĩtagwo cost accounting, ũgatara kĩrĩa ũrahũthĩra na kĩrĩa ũrakĩona. Akĩaria na Inooro rũcinĩ taũni-inĩ ya Nyahururu, Kĩmotho ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ wa sacco ya matatũ ya Fuenti augĩte mongereire thogora wa ũkui na gĩcunjĩ kĩa 20%, ona gũtuĩka ahinyĩrĩirie marĩ cemba gũcokia thogora ũcio thĩ thirikari ĩngĩtĩkĩra kũgũithia thogora wa maguta. Rĩu koguo mbei nĩ tuongereire na over the Easter na arĩa maragĩthiaga nĩ maronire mbei nĩ tuongereire, no tũtinakĩongerera mũno ona gũtuĩka nĩ maguta mongererwo nĩ tũrarĩkanĩire tũgũthiĩ tũciongereire kũringana na ũrĩa maguta marathiĩ, nĩgetha biacara ĩno ĩhote gũgĩtũra, tondũ harĩa rĩu tũkinyĩte cuma nĩ nyongerere, maguta nĩmo maya nĩ mongereirwo, ũtũro nĩ ũritũhĩire mũno mũndũ wa matatũ, nginya ũgakora andũ matirahota kũrĩha ngari iria makuire bengi, marũni mao ma bengi, marũni ma SACCOS nĩ marũgamĩte mũno. Koguo nĩ tũrarĩkanĩria tuongerere na 20% o stage o stage, tuongerera 20% icio nĩ kũrũgamĩrĩra maguta macio kũringana na mbei ĩyo yongereirwo. Koguo ithuĩ no tũrie Wanjikũ twĩna kĩeha mũno tondũ ithuĩ twĩ aciari, twĩna neighbours, twĩna aciari aitũ na twĩna ciana iria cigũkorwo cikĩ affect wo nĩ maũndũ macio. No nĩ twakinya handũ tuona nĩ twaringa ihiga na gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩka. Oho rĩtie thirikari ĩtĩkĩre kũgĩa na gĩikaro na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũkui wa mũingĩ nĩguo gwetha kĩhonia gĩa thĩna ũyũ, amu Akenya aingĩ marathiĩ na mbere kũritũhĩrwo nĩ mũtũrĩre o ũrĩa thogora wa indo nyingĩ wambatĩrĩte. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.